ni ceceni ya Inooro TV. Maya ni mamwe maria twahaririye Inooro thaa ithatu. Andu 18 gukua mutino-ini wa farafara uri uhanikire mwena wa Naivasha. Muthenya wa gatatu wa mirurungano ya muingi Raila ahinyiriirie ndaragwagwa. Umuthi kuma na biashara ikuhinguritwo tauni ya Nairobi mugaru na thiku iria ingi cia mirurungano. It's about time you made a decision and come sit down with President William Ruto and discuss one agenda only: your exit from the Kenyan political space and permanent retirement. Munini wa president kwira kanitha na mafururi mageni matige guthingereria miario. Arimi a Nyeri na Laikipia kwamukira fataraitha ya thirikari inyihitie thogora. Negatho cia mwanya muno makiria oro haria ugakorwo wiroreire ino ni ceceni ya Inooro TV ciarite wega thaa ithatu mane mathaa mutuku mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririirie mutauri witu na njira ya Shikono wa Ngari wa Macari njira wa Ken wakora. Arutwo mugwanja na arutia wira atatu a University wa Pwani na ni gatagati ka andu 18 aria makuire mutino-ini wa farafara uri uhanikire itura-ini ria Kayole kuria Naivasha. Kurumirira mutino ucio andu angi 40 ni maguraririo na gutwarwo thibitari-ini wa Naivasha level 4 county-ini ya Nakuru. Mutino uyu uhanikire gatagati ka baadhi ya University ya Pwani na matatu. OCPD wa Naivasha Samuel Waweru akiuga uthuthuria ni wakiambiriria wonanitie ati breki cia baadhi ino nicio iregire kuruta wira na gucogereria mutino ucio. Mutino uyu uri uhanikire thaa thita cia muthenya ukuruhanitie baadhi ya University ya Pwani na matatu ya Sako ya Kukena aria meyoneire mutino uyu makiuga baadhi itwire breki na kugutha matatu imirutitie na thutha na macungiriro ngari ici cieri ciagwa mutaro. Baadhi neteire mwerekera na ya gutha Nissan ikira mutaro na yo baadhi yathiagwo haria mbere. Nitwageri kuhonokia andu aria twahota na yoka yarurukite yagitie matawa na yakinya hau mururumo niguo waturuta nyumba aguthwaria mbere agakwehera bara aguthwaria keri aikio mutaro ino nayo ya ciana yate murekeo yathingirete mutaro wi haria yathi iganire exactly cap. Dereva wa baadhi ino kuratwikanie kugeretie kuonia matereba aria angi ati ngari yake iri na thina. Ronekanete itegeire breki haria kirima kiria gia Kinungi yoka bahati njorire hakorwo hena Nissan ira slow down bump ya slow down bump inere nerahurirwo ni mwakiria matawa na kenda na menya niki kirathi na mbere. Gari yenyewe hiyo basi ya shule ika lose control, ika brake no ilikuwa na shida na breki. Sasa ndio dalili yake tu zenye ilikuwa inaonekana, hiyo ikakosa kuwa na control vizuri, ikakuja ikagonga Nissan. Mihango ya uhonokania igitwarithio na mbere, aikari marenda mutaro uyu wa mai uria watigirwo tari mukunike ukunikwo makiuga ni gukoretwo na mitino ya ngari kugwa ho. Mutaro uyu handu-ini ha mieri iri ni hagwite ngari makiria ma ithathatu. Ona haha turugamite mungirora uiro ndeniarite haha haragwite rori nene muno na rori yo yaguthire ngari uguo bathi ino yagutha Nissan igiikia ngari mutaro na yagiuka kugwa haha. Ndakwira thirikari itu iturorere bara ino ni tondu ni barabara nene no ina ukuderu. Aria magurarite matwaritwo thibitari-ini wa Naivasha level 4 na kuheo rigiti wa naihenya, aingi makirikana kunikanga maguru na moko, na aria magiire na nguraro cia gikiro kia iguru mathamirio thibitari munene wa Nakuru level 5 undu umwe na Kenyatta.
ngiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. President William Ruto ni acokete bũrũri-inĩ thutha wa thabarĩ ya thikũ 4 mabũrũri-inĩ ma Germany na Belgium akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa rũhonge rwa wonjoria rwa bũrũri wa Amerika na muoroto wa kũgucĩrĩria wonjoria bũrũri-inĩ nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra. President Ruto oho nĩ augĩte atĩ kuma mweri wa 6 mwaka wa thirikari nĩ kweheria igoti rĩrĩa rĩrĩhagĩrwo indo iria irendio nja wa bũrũri nĩguo kũgucĩrĩria onjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Oho augĩte thirikari ya Kenya nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na kambuni ya ũthondeki wa njanjo ya Moderna kũmetĩkĩria gwaka kĩganda kĩao kĩa mbere nja wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ. Many companies are already operating out of Kenya and servicing regional markets. Following consultations again with stakeholders, VAT on exported services will be removed in the finance bill. I hope the last couple of days has answered the question of why Africa, why, there you go. It's been a great event, and thanks to AmChan and all the partners for making this such a huge success. Your Excellency the President, I am very delighted by the enthusiasm, by the drive, and by the sheer optimism of American business to be here in Kenya. What I want to assure you from the side of the government of Kenya is that we are open for business. We are here to help you, to facilitate you, and to provide a one-stop solution for all everything that you may need from us. Kenya is indeed open for business. With those few remarks, now it is... VAT on exported services will now be removed in the finance bill in the coming budget in June this year. It is with pleasure that I announce a finalized deal between Moderna and the government of Kenya to build a $500 million mRNA vaccine facility in Nairobi. Finally, this is done. This will be the only such facility on the African continent. And for Moderna, their first factory outside the United States. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte atĩ maabitha a borithi mauma na itanya rĩa kũmũgera ngero igeria-inĩ rĩa kũharagania mũrũrũngano wa kerĩ kiumia gĩkĩ mwena wa irathĩro rĩa Nairobi. Odinga augĩte atĩ ngari yake ĩrĩkĩtie mũrurumo wa mũrũrũngano ũyũ na irema mũgwanja cia rithathi mwena wa ũmotho ũrĩa aikaraga na kĩmwe gĩcicio-inĩ kĩa mbere. Waweru Wanyabura nĩ ũkorwo agĩtũrehera riboti ĩyo tũtathiĩte mũno nĩgetha tũmĩamũkĩre na njĩra njega. Reke tũthiĩ na mbere. Ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩnene gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũndũ ũrĩa ũhotithirie amwe a ahũri a biacara kũhingũra biacara ciao ona gũtuĩka gũtiuma na namba nene ya agũri. Kũndũ kũngĩ nakuo kũrĩa biacara ikũhingũrĩtwo mathaa-inĩ ma rũcinĩ ta mwena wa Kĩbĩra na Mathare, biacara nĩ ihingirwo thutha wa rũrũngani kũng'ethanĩra na maabitha a borithi na gũtiga onjoria magĩtara hathara kumana na mĩrũrũngano. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra kĩĩranĩro gĩa thirikari kũrĩa ahũri biacara gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩa kũgitĩra biacara ciao, maabitha a borithi mekwĩhandĩte kona ciothe cia mũciĩ mũnene gũtigĩrĩra mĩhang'o ya wonjoria nĩ yatwarithio na mbere gũtarĩ kũhithũkĩrwo kana kwagagio nĩ arũrũngani. Kumana na ũgitĩri ũrĩa ũkũgacĩrithĩtio wega, amwe a ahũri biacara nĩ mahingũrire biacara ciao ĩndĩ kumana ũnyihu wa agũri, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ahũri aingĩ a biacara kwaga umithio wa kuhingũra mawĩra. Hingũrire kuma 8:30 nginya thaa ici tũtirĩ tũrona customer. Tũtirĩ tũrendia na andũ matiĩyumĩrĩtie Nairobi, no ũndũ wĩgiĩ security gwĩ sawa, gũtirĩ na kaũru. Nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ aingĩ a ahũri biacara matikwendetio ona kĩ makĩringithania na matukũ marĩa mangĩ. Ĩno ĩrĩ thikũ ya gatatũ ya mĩrũrũngano, ahũri biacara aya marenda thirikari gwetha kĩhonia kĩa naihenya nĩguo biacara icokererie ta mũtugo. Biashara nayo hakuna, watu wako lakini biashara ni hakuna. Naomba hii kitu wakae waelewane ili watu waache kuwa na uoga. On a normal day kwa vizuri tunaweza uza kama 10,000, tunaweza uza kama 15,000,
Lakini sasa wakati hizi siku kumekuwa na maandamano Monday, hizo Monday mbili zimepita. Sasa zingine kuna Monday nyingine hata tu kufungua kazi, sababu hakuna vile tungefanya kazi wakati kuna hiyo maandamano, matiaga zinarushwa. Na kwa itura-inĩ rĩa Mathare, biacara nĩ ikuhingũrĩtwo mathaa-inĩ ma rũcinĩ nginyagia rĩrĩa arũrũngani mambĩrĩria kũng'ethanĩra na maabitha a borithi na gũcũngĩrĩria biacara icio kũhingwo. Kumana na wĩingĩ wa ndogo ya gũita maithori, atumia na ayuthi nĩ maumũrũkire magĩthaitha maabitha a borithi kũnyihia ndogo ĩyo, makiuga merenda kũheo mweke wa kũruta wĩra na ciana ihote gũthiĩ thukuru. Tunaomba kwa moyo mkunjufu, angalieni maslahi ya wananchi, tumechoka. Na kwa itura-inĩ rĩa Kibra kũrĩa gũkoretwo na mũtitimũrano wa maabitha a borithi na arũrũngani, ũmũthĩ maũndũ mauma mũgarũ tiga mĩaki mĩnini ĩrĩa ĩgwakĩtio, ona barabara ya kũng'ũka rũmba ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie gĩcagi-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ nĩ kũgerekaga, maabitha a borithi makĩhamũrithia ikundi nini cia arũrũngani iria ikwĩyũmbaga nĩguo kũng'ethanĩra na maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na gugucokia ikinya rimwe tuthutha, mutongoria wa Azimio Raila Odinga augite ati maabitha a borithi mauma na itanya ria kumugera ngero aigeria-ini ria kuharagania mururungano wa keri kiumia giki mwena wa irathiro ria Nairobi. Katomukire riboti ino. Inawezekana leo ni leo. Muthenya wa Aramithi, mururungano wa kung'athiria thirikari wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance utwaritwo mwena wa Embakasi, kuria atongoria ngwatanĩro ĩno manyitĩrĩire atĩ megũthiĩ na mbere na kwambatĩria ikĩro cia ũrugarĩ wa mũthing'ĩrĩrio ũyũ nginya thirikari ĩgetĩkĩra kunanĩra njũng'wa nao. Sababu ikifunguliwa, Ruto naenda nyumbani. Yeye mwenyewe anajua. Chebukati aende ndani. Wameleta askari mingi zaidi. Hata akileta askari 1,000,000 Azimio itapita. Na washukuru, maandamano yetu ni amani. Na washukuru wale ambao mnabeba hata matawi kuonyesha amani tupu. Ambao wanaleta shida ni askari wa polisi. Na leo tunasema polisi pia wana shida. Hakuna unga ya askari polisi na unga ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi pia tunawatetea wa askari polisi ambao wanatupiga tear gas. Lazima tuwe chini ya utawala wa kikatiba na haki za mwananchi ziheshimiwe. Na kama si hivyo, Ruto must go. Ruto must. Thabarĩ ĩno yambĩrĩria imara daima ĩhungurĩte matũra-inĩ ma Mũkuru kwa Njenga na wakinya Kware nĩguo umĩrĩre barabara-inĩ ya Outer Ring, ũtũnganĩte na icoka cia maabitha a borithi arĩa mahũthĩrĩte ndogo ya gũita maithori na maĩ ma kũrarakia ngothi gũthararia arũrũngani na atongoria ao. Andũ arĩa me nyũmba-inĩ cia ngoroba nĩo maitĩrĩirie arũrũngani maĩ ma gwĩthamba ũthiũ kũhorohia marũrũ ma ndogo ya gũita maithori. It will not matter how many people you will kill. For those who will remain, will make the revolution a success. Vijana ria! Dawa ya hii maandamano ni unga. Hatutaki maneno mingi. Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Awache maneno mingi, ashukishe bei ya unga ifike shilingi 70 vile aliahidi. Icoka ici nĩcio borithi mahũthĩrĩte gũthatia igeria o rĩothe rĩa kũgomithania arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno, na mũthia-inĩ Odinga anyitĩrĩire atĩ kwĩna igeria rĩa kũmũgera ngero thutha wa borithi kũrathũkia rithathi 7 cirongoreirio ngari-inĩ yake na mwena ũrĩa aikaraga, na ĩmwe gĩcicio-inĩ kĩa mbere na agunĩtwo nĩ gũkorwo ngari yake ĩna ũritũ wa gwĩtiria tharĩkĩra cia rithathi. What the police have done was never even done during the darkest days of our political history as a nation. This really shows that actually we are degenerating into a kind of a colonial state where life did not really matter. Odinga na atongoria angĩ a Azimio manyitĩrĩire atĩ mũbango wa ũgerani ngero no ũtambĩtio kũrĩ andĩki a mohoro nĩguo kĩhoto kĩao kĩimwo kayũ ga gũkinyĩra mũingĩ na kũrĩ arũmĩrĩri ao arĩ njĩra ya kũmaguoyohia. They are throwing the water and then the reddish liquid. We do not know what composition. I'll personally be suing Kome for the damage on my car because it is illegal. For the assault on my person today by the tear gas and all those other things. This
demonstrations are going to continue. And on Monday, there's going to be another demonstration. And the mother of the demonstrations will take place on Monday, irrespective of what our detractors say or think. Thutha wa ngwatanĩro ya barothi a mabũrũri ma Rũraya kuga atĩ gĩthurano gĩatabanĩrio na njĩra ĩna waragania, noguo mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩhoto kĩa gwĩtia mĩrũrũngano tondũ ĩragagia thayũ wa bũrũri wĩ ngumo ya ũhoreru. Odinga anyitĩrĩire atĩ mabũrũri maya nĩmo maratũma maũndũ mehĩrĩrie ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Njenga, Embakasi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Andĩki atandatũ a mohoro nĩ maguraritio hĩndĩ ya mũrũrũngano wa atongoria na arũmĩrĩri a Azimio, aingĩ ao makĩgurario nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani acio matũũra-inĩ ma Embakasi, kaunti-inĩ ya Nairobi. Andĩki acio a mohoro nĩ hamwe na kambuni ya Standard, Nation, Royal Media Services na ona andĩki kĩũmbe arĩa rĩu mararigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Haron Njoroge wa Maina nĩwe nĩ riboti ĩno. Itura ria Kware Pipeline o hamwe na barabara ya Outer Ring Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi nicio aramithi ituĩtwo gaturu ka ndũgamano cia arũrũngani na atongoria a Azimio making'ethanĩra na maabitha a borithi makĩgirĩrĩria arũrũngani acio matigathiĩ kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda Embakasi ya irathĩro. Nĩ ndũgamano ĩtarĩirio wega nĩ itu rĩa gas ya kũruta maithori rĩera-inĩ, nditimũrano ya aikari na mahiga, nao maabitha a borithi methaĩte na ndotono cia mbara, ngari cia thigari cikuĩte maĩ mena marangi makĩhũrĩrĩrio kũrĩa arũrũngani marĩ na mĩaki yakĩtio barabara-inĩ ĩyo ya Outer Ring. Mĩrũrũngano ĩno na gũkĩrĩ ũguo ĩrĩkĩrĩire na ngero kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩkorete gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩno, na andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao wa kũmemerekia ndũgamano ĩno makagurario na njĩra nene, nguraro iria marauga itabanĩtio nĩ maabitha a borithi o hamwe na arũrũngani. Eric Isinta, mwandĩki wa mohoro wa kambuni ya Nation, amũrĩkĩtwo na mũkebe wa gas ya gũita maithori ũkiuma mũcinga-inĩ wa mũthigari akĩrathũkĩria arũrũngani acio kũrĩa ũmũgũthĩte mũtwe ikaini, nake Tom Abuna, mwandĩki wa mohoro wa kambuni ya Standard, akĩgũthwo mũtwe gũtũ-inĩ. Hiyo nikitoa hiyo ngine nikasikia ngine imekuja pa ikanigonga, sasa ndio maana imepiga impact. Nimeshonwa uzine by the way. Targeting journalist. It was a target journalist. Tuko direct kwetu. Ngala damu inatoka. Ona mwandĩki wa mohoro arĩ mũndũ kĩũmbe George Oduor ũrĩa ũhũraga mbica agũthĩtwo mũtwe ũthiũ-inĩ. Andĩki acio a mohoro mateithũrĩtwo nĩ andĩki arunao arĩa mamaguthũkĩte thibitarĩ-inĩ, rĩrĩ mũingĩ ũrĩa ũgurarĩtio ũteithĩrĩirio nĩ maabitha a rũhonge rwa ũhonokania rwa mũtharaba mũtune. Ona ithuĩ tũrĩ ũmemerekia-inĩ wa ĩmwe kwa ĩmwe mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho kuma kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda tũkĩrĩirwo nĩ maabitha a borithi makiuga tũtibatiĩ gũkorwo kĩharo-inĩ kĩu. Wananchi wale mnaongelesha wako pale. Why do you bring them close to the police? Maafisa wa polisi ndio wametuambia tukuje hapa. Tulikuwa upande ule mwingine afande? No, that is the OSPD, I'm the OCS. We are saying it is provoking to bring those people here. Kindly, so afande, si dhani kama tumeelewana. Tulikuwa pale tukaambiwa na afande tukuje hapa. So sasa this is the OSPD. This is the OSPD. I'm the OCS. Yes. And we are saying it is provoking to bring these people here. We don't want to have a scenario whereby these people are going to stone us. Yes. And we have realized they are also interested to get captured. Okay. Okay. My interest is as we try to move them out, can you also go out? Yes. And maybe you get pictures from them. If you are not interested with them, then you can also take the picture. You don't have any problem. Yes. But what you don't want is that crowd. Because at the end of the day, you know what has been happening in our Jakarta crowd. Mwandĩki wa mohoro wa Inooro TV na kambuni ya Royal Media Services Dismas Nabiswa onake arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Avenue Kisumu thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ arũrũngani makĩenda kũmũiya indo ciake cia wĩra kũrĩa mathũkangĩtie kamera yake. It's very unfortunate that in the whole of these skirmishes the media is being targeted seriously for attack.
The other day, until today, several journalists have been injured, very seriously injured today by tear gas canisters which have been thrown left, right and center. Kuringana na kanjo ya wandiki wa mohoro bururi-ini, andiki atandatu nio maguraritio mirurungano-ini ya aramithi, amwe makigurario ni maabitha a borithi na angi makagurario ni arurungani, na riu ni andiki 22 ya mohoro maguraritio kuma mirurungano ino ya Azimio ya njiriria. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ria magurarite othe tukamendithiriria kuhona kwa na ihenya na tugithii na mbere. Munini wa president Rigathi Gachagua ni erite kanitha hamwe na mabũrũri manja aria makoretwo makihinyiriria kugina uiguithanio gatagati ga thirikari na ngwatanĩro ya Azimio mariganirwo ni undu ta ucio. Munini wa president uria waritie ari kaunti-ini ya Mombasa noigite murugano wa umuthi ni wonanitie ati a Kenya matire na bata na mirugano. Wajikwa Kimani ni NL14. Akiaria ari cukuru-ini wa mathomo ma ukui wa maini, munini wa president Rigathi Gachagua ni anyururetie mirurungano ya muingi iria iratongorio ni ngwatanĩro ya Azimio. Gachagua athiĩte na mbere kuhinyĩrĩria ati thirikari ya Kenya Kwanza ndiragayanwo na kwĩra ngwatanĩro cia mabũrũri manja na kanitha matige kuhinyĩrĩria miario gatagati ga president na Odinga. We have told our international partners who are pushing us to sit with Raila Odinga. We have told church leaders who are telling us to sit with Raila Odinga that we are willing to sit with him, but not to discuss his forceful entry into government. You sowed fear. Unfortunately for you, the President of the Republic of Kenya and his deputy cannot buy fear. Kumana na mururungano wa gatatu uria tafanitio aramithi ino ni atongoria na arumiriri Azimio. Gachagua oigite tu akwenyanya bũrũri. Today in Nairobi, work is going on. People have opened shops, business is going on, and that is the way to go. These demonstrations will fizzle away. Now it's Kibra and Kisumu. By next week, it will be Kisumu. You made a decision. And come, sit down with the President William Ruto and discuss one agenda only. Your exit from the Kenyan political space and permanent retirement. Munini wa president kuhinguraga mucemanio wa githomo kia maundu ma ukui wa meri cukuru-ini ucio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Njitekeria twabe tuhumuke hanini. Najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Do more. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Doug Balance turakwira asante thegio muno we urajitarire na izwe oheanire wa title deed cia project cito kuri we boigithia wito Doug Balance nituruguretie projects mpya Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Beide 350,000 Kangundo Road kilomita Kumarabi Victory Gardens Phase 3 Beine 380,000 deposit ya bikodero yeri ni 100,000 My Vitima Electric Fence Zipo Title Deeds ni papo hapo Shera Wofshidishito Zibone 0740-888-111 Dagmar Lines we promise we deliver. Mwaka uyu tanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngieruhia atia Brickman Properties Limited nitugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku matuka ewa ni ngirigana rimwe ria 99 Joska Sunshine ni ngiri 499 na broti cihutĩtie bypass area tanyitwo gwakwo Juja Farm nakuo ni ngiri 550 na broti ciothe no urihe deposit ya ngiri 50 balance urihe na mieri 6 ciena individual ready titles farafara njega mae thitima na nikuirige ungigwatia ki turire thimo 0746888111 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our Supercharged Multi-Bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCAB number 416. Shabiki.com. Aina gimeno no ikalile muno we. Wena gakane kanini ogarara gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care. Nitwagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya ngiri 50. Ohoroshwe no amane tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, go Top Care tuga booking ne ngiri 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigere we niwe gwatira buroti toina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only tosherara roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Niwe purita ni kuga atia hari nie uhiki ndungikika atariho no anyita muthenya wa muthe ndiraigwa ndi mukenu muno ndirahota gutariria no ndirenda uteithio waku please atari nganja njira njamba ino ni undu uriku ucio ungi ndigwikire Rekei rugamia yo hiki ga kwamukira origi mitambo-ini na tugithie na mbere ugitiri-ini ukugacirithitio mucii kwa president wa mbere wa bururi Jomo Kenyatta itura-ini ria Icaweri Gatundu ya muhuro aria mekuhitukira hakuhi na mucii wa Kenyatta megutungagwo ni maabitha a borithi kigiriro-ini kia mucii ucio mbica oteo noyo yuma mucii kwa Martha Karua itura-ini ria Kimunye Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga UCPD wa Gicugu Edward Ndirangu augite maabitha a borithi megutumitwo itura-ini riu gwika birigiceni o ta mithenya iria Jega Wabui wewe na ripoti eno. Itura ria Icaweri Gatundu ya muhuro kaunti ya Kiambu maabitha a borithi maronekana marangeire kiingiriro kia mucii uyu na kuringana na abitha utanenda kugwetwo wa ceceni ya sub county ya Gatundu maabitha kuigana ni matumitwo gicigo kia ubunge gia Gatundu ya muhuro gukirikana aingi ao matumitwo guthiururukiria mucii gwa family ya Kenyatta no na thengia wa maya mothe mihango ya tinda o ta mutugo itura-ini riri andu magithie na mbere na mihango yao borithi marokire kuingata gikundi kia nyanake gikugeragia kuingira ngundu-ini ya Kedong county ya Narok mugunda uria gwetanagio na family ya Kenyatta
kuhitukira mbica ici cia thimu mugunda ucio uronekana urangeirwo ni maobitha borithi thutha wa nyanake icio guthukangia rugiri. Na kwa muciĩ kwa mutongoria wa NARC Kenya Martha Karua kaunti ya Kirinyaga gwatinda maobitha borithi kona ciothe, no akĩaria na Inooro TV na njĩra ya thimũ OCPD wa Gĩcũgũ Edward Ndirango augĩte maobitha acio megũtũmĩtwo itũra-inĩ rĩu gũtabania mĩũngũrũrio o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Arutwo amwe thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na mataoni marĩa marũrũngano itabanĩirio matinahota gũthiĩ kana kũrĩa mĩrũrũngano ĩgũtabanagĩrio matinahota gũthiĩ thukuru, aciari magĩtigĩra ũgitĩri wa ciana ciao. Na gũkĩrĩ ũguo gũtinaga arutwo mahotire gũthiĩ thukuru mathaa-inĩ ma kĩroko, no mainũka mũthenya rĩrĩa mĩrũrũngano yanjĩrĩirie kũnyita thing'a, angĩ magĩkora gatagatĩ-inĩ ka arũrũngani. Macio Wadia wa Mũrĩithi nĩwe na riboti ĩno. Mathomo nĩ mathararire thukuru-inĩ imwe cia matũũra-inĩ marĩa gũgũtabanagio mĩrũrũngano, aciari makĩbuga kũtharĩkĩrwo na kũgurari gwa ciana ciao mĩrũrũngano-inĩ. Thukuru nyingĩ ibingo itindire ibingĩtwo gũtarĩ mĩbango ya mathomo ĩrathiĩ na mbere, amu nyingĩ ciacio maobitha ma borithi ma kũng'ethanĩra na ngũĩ mekũbũraga mĩriũngo. Mutaaramu wa kithomo Janet Muthoni akiuga mĩrũrũngano ĩno ĩracokia mathomo na thutha na gĩkĩro kĩnene. Andamano gũkũ ũkurigano tũmoĩ nĩ twĩ borithi mana shoot ciana me gatagatĩ-inĩ ka maũndũ, koguo kona mũciari nĩ arona ndangĩkorwo assured ya security ya mwana wake. Imwe cia thukuru iria tũcereire tũkorire arangĩri atheri makiuga kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yanjĩrĩirie mĩthenya ĩrĩa gũkoretwo nayo arutwo matiũkaga thukuru. Wanafunzi wajaingia leo kwa sababu ya hii mambo inaendelea maandamano. Hata last week Monday na hii Monday ambayo imepita wanafunzi hawajakuwa shuleni. Nĩtũĩ atĩ ciana cingĩaga gũthomithio nĩ cikareherwo kĩgeranio kĩhanaine na gĩa ciana iria citũraga cithomaga. Ora ningĩ nĩ wĩna kĩeha mũno nĩ atĩ ciana iria affected nĩ day scholars, tondũ arĩa me boarding hihi me environment-inĩ matagũtuĩka affected mũno, tiga no ugire atĩ hihi arimũ matikũhota gũcommute gũka, no ciana icio ci environment kũrĩa no magũthiĩ na mbere na kwendelea na gũthoma. Kũrĩ arutwo arĩa mathire thukuru makĩboka kwaya gũkorwo na mathomo mainũkire mathaa-inĩ ma mũthenya rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yanjirie kũnyita thing'a, na angĩ mekora gatagatĩ-inĩ ka arũrũngani. No tũrie mũno thirikari magerie nete magĩkorwo, tondũ thaa ici rĩ tũtirĩ no twaranĩrie na mũtongoria wa mũng'ethanĩro, tũtingĩmwĩra atige gwĩka maandamano nĩ tondũ tũtirĩ na ũhoti wa gwĩka ũguo. No twĩna thirikari, nĩo atongoria, nĩo mangĩhota kũhorohia maũndũ maya, nĩ tondũ nĩo atongoria, nĩgetha maikare thĩ maranĩrie. Ataaramu ma kithomo maugĩte mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere, arutwo na arutani megũkorwo hatĩka-inĩ kũrĩkia karenda ya mathomo, o rĩrĩ ministry ya kithomo ĩrageria gwĩcokanĩrĩria thutha wa igũtha rĩa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Wabici ya kiama kia UDA mwena wa Siaya nĩcinĩtwo hĩndĩ mĩrũrũngano wa moho wa Azimio taũni-inĩ no mũthenya wa Aramithi na kũhingia aya kerĩ wabici cia kiama gĩkĩ iria ithũkangĩtio ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ thutha wa ĩrĩa ya Kisumu gũcinwo Jumatatũ kiumia gĩthiru. Kaunti-inĩ ya Migori arũrũngani nĩ mathararĩtie mĩhang'o ya ũkui thutha wa kũhinga barabara ya Migori gũthiĩ mwena wa Isibania. Wangui wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ nditimũrano gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi Siaya ĩrĩa macũngĩrĩro mayo nĩ wabici ya kĩama kĩa UDA ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Siaya gũthiĩ Luanda kũmundio mwaki. Ĩno nĩ wabici ya kerĩ ya kĩama kĩa UDA kwanangwo mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya Azimio thutha wa ĩrĩa ya Kisumu gũcinwo kiumia gĩthiru. Mbere ya kũgera ngero ĩno arũrũngani aya mekwambĩte kũhinga barabara ciothe iria cierekeire taũni ya Siaya makĩhumania na maabitha a borithi. Kaunti-inĩ ya Migori ũkui barabara-inĩ ya Migori gũthiĩ Isibania ũthararĩtio biũ thutha wa arũrũngani kũmĩhinga makĩhinyĩrĩria rĩtana rĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga rĩa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre.
Kisumu atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩo matongoretie mũingĩ mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari ĩrĩa matabanĩirie nja ya taũni merekeire Nyamasaria. Gĩkundi kĩngĩ kĩa arũrũngani mwena ũngĩ nĩ mang'ethanĩire na borithi makĩmagĩria kũingĩra taũni gatagatĩ kũrĩa mũndũ ũmwe agurarĩirio nditimũrano-inĩ ĩno. Taũni-inĩ ya Kitale no gĩkundi kĩnini kĩa arũrũngani maumĩrĩte barabara-inĩ gũkũ andũ angĩ magĩrie na mbere na mĩhang'o yao kũrĩa maabitha a borithi mahotete kũng'ethanĩra nao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtondekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aremi matura-inĩ matiganĩte nĩ mathingatĩte thirikari kwathĩka mũtaratara kana mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria ũrĩa megũkinyĩrwo nĩ bataraitha na njĩra hũthũ, kuona thito-inĩ cia irio anyumu kũrĩa maragĩra bataraitha ici nĩ kũraya na mĩgũnda yao. Gũkĩrĩ ũguo aremi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ o hamwe na Nyandarua nĩ manjĩtie kwamũkĩra bataraitha ĩno, atore mwandĩki witũ Martin Mũnene aratarĩria. Thutha wa mbura kũringa mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, arĩmi nĩ manjĩtie kwamũkĩra bataraitha ĩrĩa ĩnyihĩtio thogora nĩ thirikari kuma thito cia irio nyũmũ. Kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Joshua Irungu na mũnini wa komishna wa Laikipia ya ithũĩro Gĩthĩnji wa mahiũ nĩ mathingatĩte arĩmi kaunti-inĩ ĩyo kũhĩmbĩria mũtukanio wa ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na hũni ya irio mahinda-inĩ mothe. To diversify the farming, they have planting the sweet potatoes, planting cassavas, planting other maturing crops, which are doing also very well here. So we encourage them to diversify our farming. Mbere to bebe peke yake rekei tuhande matunda o matunda aina ya maembe o na avocado o na makadamia o na indo ingĩ na makĩria ithuĩ twĩ kũrĩa gũkorwo tukona thĩna wa ũrĩithi wa mahiũ kũiywo mahiũ kũrĩ indo ingĩ cia mahiũ tũngĩkorwo tũgĩkũria tũngĩkorwo tũkĩrera arĩmi aitũ no ndĩmũhoe rekei ona tũige nginya ngũkũ rekei tũige nginya ngũrwe kĩndũ gĩtangĩiyĩka. Oho nĩ mahinyĩrĩirie arĩmi gwĩkĩra tabarĩra cia kũiga maĩ hĩndĩ ya mbura nĩguo makamateithia hĩndĩ ya riũa. Marĩtie hĩndĩ ya ũheani wa bataraitha matũra-inĩ ma Kinamba, Rumuruti na Olmoran. Ũrĩngĩra kwera andũ a Laikipia County, arĩmi a Laikipia County nĩ atĩ bataraitha ĩgũka ĩrĩ ya kũigana. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi nĩ magathĩrĩirie ũheani wa bataraitha makiuga nĩ mekũhota gũtwarithia ũrĩmi wao na mbere matekũgiĩka. Ndahotire kũgũra bataraitha tondu mbere tutirarĩ nginya na irio koguo tutingĩahotire kũgũra bataraitha no nĩ tũracokia ngatho mũno tondu gavana witũ ngatho mũno tondu bataraitha ĩno tũramĩgĩra Nyahururu no rĩu nĩ oete ikinya rĩa kũmĩruta Nyahururu agatũrehera gũkũ gũkuhĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩmi magĩkinyia mwena wa Kĩganjo kuoya bataraitha ĩno maugĩte marenda thirikari kũmatwarĩra bataraitha ĩyo matũra-inĩ. Nginyire gũkũ mbere ya thaa 2 na kuma thaa 2 ngoretwo njikarĩte ndio nĩ mathaa hakuhĩ 7 ndirĩ ndĩracabwo. Macabĩte andũ mareta 9 batches of 20 metĩte batch 2 makinyire maretete andũ nginya 40. Rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ kuo gũkũ nĩ ndirĩ tondu I understand mũndũ ũmwe nĩ ũrandĩka kũu thĩinĩ na noyo ũrathiĩ kũheana harĩa rĩu by the time nona ihinda rĩu rĩkora ũgacoka ũkona mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ũcio wa kompyuta nĩ mũndũ mũkũrangu. Munini wa President Rigathi Gachagua akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthĩ wa kerĩ nĩ aroririe arĩmi kwĩyumĩria kũgĩra bataraitha ĩyo na kuga nĩ marabanga ũrĩa ĩgũkinyio hakuhĩ na arĩmi. Arajĩra rĩu arabanga atĩrĩrĩ handũ amũgĩra gĩkaratinarĩ ĩbangwo ĩgoka kũrĩa twa Agrovet. Andũ arĩa mararehe bataraitha ground nĩ tũrenda matwarĩrie makĩria tu MPs nĩgetha tũgirĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa moka hau gatagatĩ tondu tũreciria kũrĩ andũ marenda kwambĩrĩria kwendia bataraitha ĩyo na mbeca irĩ igũrũ. Arĩmi aya marauga nĩ marakenerera bataraitha ĩno marakorwo makĩheo nĩ thirikari na thogora wa thĩ no makauga atĩ nĩ maraikara mũno mangĩkamĩamũkĩra na nĩ marauga atĩ no mende thengia wa gũkorwo makĩheo bataraitha ĩno na ihenya no mende bataraitha ĩno ĩkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa marĩ kũrĩa matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi tũrarongoreria wĩharĩria wa twarithia a nduthi harĩ gũthara mĩoyo.
na tugicokereria nĩ gikombe kia World Cup ya atumia kirathiũrũrũka mabũrũri-inĩ matiganĩte. No maũndũ marĩa ũgwĩka ũtigĩrĩre nĩ moneka nĩ mama. Nĩ ũguo na nĩ ũmũthĩ nĩ ngwĩka ũguo. Ndĩroria ndĩrurĩra na mwĩrĩ kushkorwo tiwe ndingĩrĩ muoyo. Ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wĩ muoyo. Ithuĩ tũtirĩ gũkũ gũkenerera ũhiki. Angĩkorwo inyuĩ ti ũhiki muoka gũkũ gwĩka atĩa? With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Comfort Homes ni kabuni hurani ya wedia wa manyumba na migunda na leo mena mufango mwega wa lipa mdogo mdogo kukuhotivia kwegwatira buroti yaku urafatara okuruta 10% hari marihima buroti iri orenda balance ukaheo mwaka mugima kitengela lenchani phase 6 50 by 100 iroima 300,000 ukariha 30,000 balance ukaheo mieri 12 na iriga inie na bypass ya Konza na shie na title no marina buroti Gemwea Kiselian Olkalao Maima hiyo Thika Kirimabogo, Kisanju na Isinya na site visits ni Omuthenya. Macherere Information House Nairobi kana bypass Kamakis na Kitengela Mare Newton House. Limone 0716-833-358. Patron wa makanisa 40 Bwana Faruk Kibet pamoja na mbunge wa Malava Malulu Injendi wanawalika kwa ibada ya shukrani itakayojumuisha makanisa 40 kutoka Western na Rift Valley. Ibada hii itafanyika tarehe 1 Aprili katika uwanja wa Silingai Primary School katika eneo bunge la Malava. Mimi Bwana Faruk Kibet ambaye ni patron ya makanisa 40 tunawatangazia mkutano ya makanisa, nyote mwalikwa, njoo tumshukuru Mungu. Wageni wa heshima katika hafla hii ni pamoja na Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi pamoja na Speaker wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Mimi Malulu Injendi, mbunge wa Malava, nakaribisha viongozi wote na wananchi wote kwa sherehe ya Thanksgiving ya makanisa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Burudani itaporomoshwa na wasanii na kwaya mbalimbali. Njooni nyote tuabudu na kutoa shukrani. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Odo ndamenyanire na Zani na matina ikaria title D. I recommend teachers to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited twina brotisha 50 by 100 Matu farafaraine ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway ndagika 15 kuma Matu town thogora ni ngiri 299 na no urihe na mieri 3 gora umuthi citanathira site visit ni o muthenya wa gatatu na Jumamothi kwa uhoro makiria tucerera wabici-ini citu Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza kurigania na Quickmart Supermarket kana uhure thimu 0711082526 Zani Properties Limited kuigithia na tiri tigote. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde.
tulete familia pamoja. Niwĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima. Haisop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farms kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na Rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Biro kuga twabe turore ciĩgiĩ mathako na nĩ atĩ timu ya mũbira wa magũrũ ya Darajani FC kuma Kibra County-inĩ ya Nairobi nĩyo ĩteithĩrĩirie kũrehe ũthiũ mwerũ kũrĩ gĩcigo gĩa Toire kĩũĩkaine ta itumĩro rĩa wĩkinaĩ hamwe na waganu. Timu ĩno ĩrĩa ĩna iroto cia gũthaka na timu kuma mabũrũri mangĩ ma Africa na Jumamothi ĩno magakorwo kĩharo-inĩ gĩa timu ya Sofapaka, ngucanio ĩrĩa ĩkamateithĩrĩria gukuhĩrĩria kiroto kĩao. Abdul Lazak Roba niwe coach wa timu ĩno na atarĩirie atĩ timu ĩno nĩ ambĩrĩirie ĩta gĩkundi kĩa imwana iria cieraga gũcenjia mĩgendere yao. Our hope is in the next 1 or 2 years maybe tuta stretch hiyo nineti kuwa 10-year plan, lazima tucheze Premier League na God willing in the 11th year lazima tuko tuna represent inchi kwa continental football. Na labda baada ya Gor Mahia 1987 Darajani Gogo ndio taleta kikombe ya kwanza ya continental hii Kenya. Hii football ambayo inakaa kitu kidogo inapea watu something to live for. Ukiangalia leo watu wamejaa hapa, it gives people, watu wamekuwa shughuli zao, but because it gives people something to believe in, it gives people hope, ndio kwa maana tuko hapa. For us, if football inatupea hope, if football inatupatia something to believe in, is something inatupatia something to interact with other bigger people. Leo hii kama si story hii mpira hata tungekuwa tunaongea kwa hii kamera, but because of this tunatupatia platform. Makiria ma Ruto igana rĩmwe rĩa 50 na matanyĩtwo gũkanyita itemi macindano-inĩ ma mũthako wa golf wa gatano kiumia gĩkĩ. Macindano maya marĩa maharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Junior Golf Foundation ũnyitanĩire na bengi ya NCBA matanyĩtwo kũhe arutwo mweke wa kuonania ũcamba wao macindano na andũ a rika rĩao. Arutwo kuma thukuru-inĩ 19 kaunti-inĩ ya Nairobi na icigĩrĩra-inĩ ciao nĩo makanyita itemi mathako-inĩ maya. Macindano macio mangĩ magatabanio tarĩki 26 mweri wa gatano ku mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gĩkombe kĩa mũbira wa magũrũ wa atumia nĩ kĩrugũrĩtio bũrũri-inĩ wa Brazil. Gĩkombe gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũkio mabũrũri-inĩ matiganĩte na gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gĩceretio Morocco na South Africa harĩ mabũrũri 9 marĩa gĩceretio. Timu ya Morocco, South Africa, Zambia na Nigeria kuma Africa nĩcio ciahotanire gũkanyita itemi mathako-inĩ ma World Cup ya atumia marĩa magatabanio mabũrũri-inĩ ma Australia na New Zealand kuma tarĩki 20 mweri-inĩ wa Mũgwanja. Well, if you host the World Cup, it trickles down to everybody and to the society and going forward. Definitely, there will be an even bigger football heart in Brazil. And it's so important that if you want to be successful, not only during the World Cup, it's also after the World Cup, because then the women's game grows.
na tugicokereria tabarira-inĩ ya ng'ano cia nduthi tũrarongoreria wĩharĩria wa atwarithia a nduthi harĩ gũthara mĩoyo. Na niwe taka menyerikana toria ari mutugo muthenya wa muthi ukorowe muthenya wa Nduthi Diaries kana ng'ano cia nduthi na kaigera kaige atwarithia a nduthi nio makoragwo mari a mbere gwikinyia haria mutino wahaneka no ti aingi ao makoragwo na uhoti wa kuheana urigitani wa mbere kumana na kwaga ugi uyu ukiri uguo meige ni uragira o muira ahonokia makinye ana jeshi ya nduthi ikiuga korwo aheo mathomo ma guteithagiriria kuheana urigitani wa mbere aingi uige wao no ukorwo uri na uguni amunene kuri muingi wa bururi ta uria mwandiki witũ Julius Karithi wa munene atarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi. Ukuyo wothe uri wa nduthi, ngari, mugithi, ndege ona kana meri no ukorwo wigite athii hatĩka-inĩ nene agikorwo ndwĩkĩrĩire mĩtaratara ya gũthara mĩoyo kũgerera wĩharĩria wa ũrigitani wa mbere kana na kĩmonimoni first aid. Ĩndĩ kĩhana atĩ thĩinĩ wa ũkui wa nduthi mũtaratara ũyũ ndũkoragwo wĩkĩrĩirwo na ũguo koha moko jeshi ya nduthi ona ĩkĩendaga gũteithĩrĩria. Barabara-inĩ nene na mĩbutĩti ya matũra, ngari imwe ĩgĩkĩra barabara-inĩ nduthi cigana na ikoragwo ihĩtũkĩte. Ũũ nĩ kuga kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mĩtino yahanĩka barabara-inĩ makoragwo marĩ a mbere kumenya na gwĩkinyia. Ndanekora ũhoro wa mũtino-inĩ wa barabara-inĩ ngakora mũndũ mwenzangu aringĩtwo nĩ ngari. Rĩrĩa twahire mwenzetu gũtwara thibitarĩ mũndũ ũcio nĩ ahurũkĩire barabara-inĩ. Rĩrĩa ahurũkĩire barabara-inĩ twakuire mũtharaba ũcio wĩ mũritũ mũno nĩ tondũ nĩ twaikirio nginya thĩinĩ. Na twaikirio thĩinĩ wĩra ũkarutwo nĩ twacabĩte kũu thĩinĩ. Ũguo niĩ no hoyo ũhoro ndohoye thirikari ĩgĩe na ũhoro wa kũrikana andũ a boda boda tondũ mĩtino mĩingĩ ĩngĩhanĩka andũ a boda boda nĩ makorwo marĩ a mbere gũkinya. Ta rĩu niĩ he handũ ndathire ngĩkora accident yonekete na nĩ ngari yagũthanĩte na ngari ĩngĩ, no mũndũ ũcio arĩ mũtemange no gũtema gwake arĩ na macuba thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, na cuba icio no nginya batare ũrĩa ngũruta cuba ĩyo. Nĩ ndabataraga matirio ya kũruta mũndũ ta ũcio cuba icio nĩgetha ndĩgatuĩke ya kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kĩeha nĩ atĩ ona thengia wa gwĩkinya mũtino ũhanĩkire ti aingĩ ao makoragwo na ũhoti wa gũthara mĩoyo na kana kũheana ũrigiti wa mbere. Amu wa mbere nduthi ciao itikoragwo irĩ na matharaita marĩa magĩrĩire, na wa kerĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩtikoragwo kĩrĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa ũrigitani wa mbere kana wa gũthara mĩoyo. Kĩndũ kĩrĩa njĩkaga ta rĩu ingĩkora handũ hena accident ona itarĩ na maũndũ ma first aid kit nĩ thiaga na ngaruta mawaitha ma kanua, tondũ ona nĩ ngũthiĩ ngakora mũndũ rĩngĩ kũringana na ũrĩa gwĩte akomete agakoma na nda, no ngore mũndũ akomete akagwa ngingo ĩgonyete, nĩ ngũthiĩ na ngaruta mawaitha. No ũndũ ũrĩa twĩkĩte tũthiaga tũgathoma, tũnyitanaga na borithi, tũkanyitana na jeshi na boda bodas kana sector cigana ona. No rĩu twarĩkia kũheo certificate ũndũ ũcio hana ta wakinya handũ hau. Nĩ tuonaga andũ magĩtangĩka matemangĩtwo makiuma kiugabu no tũingĩhota kũmarescue nĩ tondũ kũrescue mũndũ athiĩ akuĩre barabara-inĩ ũkue mũtharaba wake ũgatuĩka kũmenyekana uma we nĩ ũtecekire. Ithuĩ twathomithio ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa accident mũndũ angĩona mũtino ũrĩa tũngĩmũtangĩkĩra, no ona twathomithio kũrĩ ona mĩhĩnga ĩngĩ ĩkũrĩa mbere, tondũ ona wathomithio na nĩ wathomithio na nĩ wamenya na nĩ woya mũndũ ũcio wa mũtwara kũrĩa thibitarĩ nĩ kũrĩ mĩhĩnga ya mawatho, tondũ no nginya mũndũ ũcio ũmwe na ngĩthiĩ akue moko-inĩ maku we nĩwe wona thĩna. Gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩtikorwo na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa ũrigitani wa mbere kana gũthara mĩoyo. Niĩ maũndũ maingĩ nĩ thomeire maũndũ megiĩ first aid, no ũndũ ũrĩa ũhĩngaga mũno in case ingĩthiĩ nginye ndĩ wa mbere handũ hena accident nĩ ngoragwo na ũndũ ũngiaga mũno tondũ indo ta material cia gwĩka atĩ cia kũrespond mũndũ ũcio nduĩke nĩ wa kũmũteithia nĩ ngoragwo itarĩ nacio, ta kĩndũ ta gloves nĩ ngoragwo ngĩbatara mũno. Ona thirikari ĩngiuga nĩ ĩgũteithia andũ ĩthiaga ga project ta kau gagathirĩra gatagatĩ gũtirĩ ũndũ ũkinyanagĩra
mauga nĩ mekwanjĩrĩria ithomo ta icio gũthomithia andũ kaũndũ kau karĩengagĩrwo gatagatĩ. Ona kũrĩ ũguo Mwahu wa atwarithia nĩ wamũkĩrĩte mathomo maya kuma kũrĩ honge itiganĩte ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune ĩndĩ gũkinyanĩria marĩa mathomire nĩo hokagĩra kĩhĩngĩca. Rĩrĩa kũraheanwo basarĩ gĩthomo kĩrĩa gĩthomithanagio nĩ basarĩ nĩ kĩiganĩte gũthomithia andũ magakorwo na skills cia gũteithia andũ rĩrĩa kwagĩa kĩndũ ta accident. Thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe ya accident kũhĩtũkaga makĩria ma nduthi kĩbaũ thĩinĩ wa bara. Koguo rĩrĩa accident yonekete mũndũ ũrĩa ũteng'eraga mũno na ũrĩa wonekaga na ihenya inene mũno nĩ mũndũ wa bodaboda. Indo icio nĩ tũkoragwo tũgĩbatara mũno. Rĩu niĩ no hoe thirikari kana kĩrĩa ĩno ya NTSA ĩtũteithie na material ta icio no korwo nĩ megũtũnengera kana matũgũithĩrie na bei matwenderie na bei nini nĩ tũgũkena mũno nĩgetha tuona handũ hena accident tũtirĩkoragwo twĩna guoya wa gũteithia mũndũ ũcio. Jeshi ya nduthi ĩroria thirikari ĩhũthĩre honge cia ũmenyereri barabara-inĩ rwa mũtharaba mũtune na maabitha a borithi kwarĩra mĩtaratara ũrĩa makwamũkĩra mathomo ma kwĩgitĩra na gũthara mĩoyo ya arĩa mekora mĩtino-inĩ. Tũrĩ aingĩ mũno na koragwo ithomo ta icio ithomithĩtio andũ a bodaboda accident nyingĩ na andũ nĩ mangĩkinyaga me muoyo thibitarĩ. Mũhothi ũrĩa maheagwo rĩmwe rĩrĩa mekinyia harĩa mũtino wahanĩka ũtũmaga amwe ao mage wendi wa ũhonokania na angĩ gũtũria guoya wa gũkuithio mũrigo ũgĩtuĩka mũndũ no njĩre moko-inĩ maku ona kana gũte muoyo. Ndanekora thĩna-inĩ mũingĩ mũno mahinda maingĩ tondũ niĩ nĩ ngĩgĩkuaga nginya ũtukũ. Rĩngĩ ũgakora mũndũ thĩinĩ wa mũtino ũgakora mũndũ nĩ onire mũtino no thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩ ona nĩ thĩna wa woya mũndũ ũyũ mũtware thibitarĩ. Rĩngĩ no ũtige na mũndũ no mũtiganie hau tondũ nĩ arĩ watho mũndũ angĩthiĩ akue kana onjere kana one ũndũ mũũru rĩ we nĩ ũkuaga mũrigo ũyũ. Tũrĩ thĩna ũmwe tũkoragwo naguo wa mbere nĩ kũhũthio no rĩrĩa kwagĩa accident ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a mbere gũkinya harĩa hena accident. No ona tũngĩkorwo twakinya mbere rĩ thĩna nĩ ũkoragwo wĩ mũnene tondũ tũtirĩ ũũgĩ wa gũteithia andũ arĩa me accident ona hanini. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA ũkui wa nduthi no ũtongoretie harĩ mĩtino ĩrĩa yahanĩkaga barabara-inĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. na gũgũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV hau nĩho tũratirihĩra mũtambo witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngakwendereria ũtukũ mwega na mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo tũgĩgũtigĩra wathe ti kwĩremwo nĩ tabarĩra itangĩende kũhĩtũke nĩgetha wakorwo nĩ ũrĩ wathe handũ kana wĩ mũndũ wĩ wathe ũkahota kũmũmĩrĩria tondũ wathe ti kwĩremwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo wĩ mũthenya wa thimo Thursday no ndĩrenda gũkũhe karũgano ka ngerekano na nĩ njũĩ nĩ ũgũthikĩrĩria na wathikĩrĩria ngerekano ĩyo nĩ njũĩ